hitia makwa ngakimonaga oro hingo ciothe hau niho tugukinyia riri ni ibuku rirakorwo rigitubundithia uhoro wigie kuherera Ngai riria twahitia oni ithuĩ enyewe ni tuheranagira ithuĩ enyewe riria twahitania sisi kwa sisi makiria na Ngai ni augaga angikorwo oda ucio urona ni hinya muno na ithe witu ri iguru ri utarona ona guo noguo hakinya ni kuhera ni hinya muno kuherera mundu uhiteirie uria urona ngikoni rona hari hari tukuherera ucio igukiherera baba witu uria utarona koguo tukamba tukamenya kuhera ni njira imwe ya gukinyira Ngai ni tuheranagira ithuothe ithuĩ kwa uria tuikaranagia na nigetha riria tugwetana na iguru hindi riria twikite mehia Ngai agatuika wa gutuhagira Daudi ni tuonaga maita maingi muno ni tondu akiri o mundu orota ithuĩ ni ehagia maita maria maingi no ni tuonaga ni agũaga nyarĩrĩ-inĩ cia Ngai na agatuĩka wa kumuherera maita maingi no tutigagikorwo tugitua undu uyu tari mutugo ndu kuri andu makona iyo roho ya kuzoea ukamenya umuthi ni ngwihia kwani konini rucio ngaherera Ngai aca ni athuire ruturiko na ni athuire andu acio othe mekaga maundu matakumwitigira koguo ni tukorwo tukirora maundu mau to ningi ni tuonire mehia kuri maundu mamwe makorirwo makihingiriria mundu gwitwo Daudi ndakeire Ngai hekaru ona erirĩirie ngituika wa mazoea no ndinauga ndukaherage heraga ni tondu Ngai ni wa matha maingi no igura kiugo kiambiriria kuga nginya yaku Ngai kuringana na uria utugi ni ari utugi muingi muno akona neema ya kutosha wahera kuhagira no ni mehia na kwiragwo kosa ni kurudia kosa koguo mamwe ma mehia kuri kundu matumaga tutigakinyanire koguo korwo na njira ya na ngoro ya kuherera kiugo kikirariria u ni tondu na thoma Thaburi 51 na kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi ithu turi ehia hari rwimbo rwinagwo ndi mwehia ona wanyona turi ehia ithuothe na mehia ni mehia tugetikagira no tukaherera Ngai ni tondu kuringana na uria tugi wake wigana ni atuiguagira tha tumuherere rucini rwa umuthi maria tumwehetie no na tukiheragira Ngai no wega kuririkana kuherera ona aria o enyewe tuhiteirie mari tandu Ngai arotuika wa gututeithia rucini rwa umuthi atindanie na ithuĩ na tume maundu maitu magirire na tuhe ngoro yo ya kuhera ni tondu kiugo sorry na kio kingi kauma kusema asanti na kwanga kama kawaida no kwira mundu sorry I am sorry we ono kiandika rimwe wandikaga I am wandika aria giko gikiritu rito nikiafata muno makiria nituheranagire nake Ngai agatuika wa gututeithia na mugitinde wega Ngai aromurathima maundu-ini manyu atuike kimuri kianyu gatheti citu rucini rwa umuthi na nigetha tuko tukiingira hari kumurika rucini rwa umuthi gatheti ya The Daily Nation ro hamwe na gatheti ya The Standard ngwambiriria no horo wigie The Battle Within ni gatheti ya The Standard niramurika uhoro wigie Quest for Super Party nigukorwo ngimurika uhoro uyu wigie kiama giki kia UDA gatheti igakiuga nitakirenda gukorwo gikinyita miri ni tuonete mundu gwitwo President William Ruto agithie na kuhana ni arahanda muno na warie oro no kinyiriku no kindiriku muno kiama giake thiini wa icigo citiganite na gatheti irauga Ruto UDA vision was for super party with 2022 poll realities down the alliance with smaller parties oni horo wigi kiama giki na kingigakinyanira kinyoria giatukire gatogoria na ni marenda giko ona ugi ucio na mirio yayo ikorwe kihanda iyo ni gatheti na iramurika horo wigi wa utongoria uyu wa William Samoei Ruto rungu rwa kiama giki gatheti iramurika kiama gatheti ya The Standard iramurika kiama no gatheti ya The Daily Nation ikamurika President William Ruto arita mundu kiube fake gold marakorwo magitwarwo thiini wa igoti makirwo ni maungumanirie ciringi bilioni 1 na ni horo wigimainie na fake gold kana gold ici nĩ thahabu na nĩtũkĩonete ũhoro ũgĩthiĩ na mbere nĩtũkũũhutia na tũgĩkĩonera kũrigĩrĩria hau igũrũ na ODM score a first win over expulsion nĩ bathagathago iria ikoretwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM na ira nĩ marakĩrĩ na mũcemanio ũragĩkorirwo ũgĩkĩingĩra no gathiĩ kwa mathomo marathiĩ mana na mohoro no ngĩkĩona ngathĩti ĩno nĩ kũrerĩkana kũrĩ ũndũ mũnene gũkorwo ũgĩkĩanĩrĩrwo ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga kumanagia na maũndũ marĩa maragĩkorirwo magĩtua nĩ ũkũririkana kĩama kĩa ODM nĩgĩakorirwo gĩkĩhe kana gĩkĩhũra mũcarica atongoria arĩa marakĩoneka makĩnyitithania na thirikari nĩ tũkũmũrĩka macio nĩ ngathĩti ya The Standard na ĩkauga Ruto 1 year later
how he compares with Kibaki Uhuru utongoria wake ukiringithania hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta oro hamwe na Mwai wa Kibaki nitukumurikana gatheti kauga President Ruto, who swept into office at a time of soaring cost of living and tattered economy, is a near office. Arikia muthenya wa umuthi tariki 13 mwaka muhituku nirio akorirwo akihitithio. Ndirona gatheti ya The Daily Nation anyitite kirikaniro nayo gatheti ikauga Ruto at one, it's a bag of mixed fortunes for Kenya Kwanza at it marks 1 year in office. Ni arikia mwaka ni wa wafici ni maundu mariko mau akoretwa agika Kenya no matukia kaboni kana ruhonge rwa Infotrack niguko githoma mawoni ma Kenya kuiganira kwao kana kwao gukiiganira kwao na akionania itumi iria cirakioneka makiuga president ni arutite wira na waria marakiona ndarutite magakiheana itumi ciao. What's up Raila hold crisis meeting muthenya waira yo ndakoda hutia ni mucemanio cio ndakoda kwira atongoria aya akuma mung'ethaniro Raila Odinga ro hamwe na atongoria matiganite a Azimio marakorirwo na ihinda inene crisis meeting ni kuga kuri na gathina ukaitucire tukuona nikikira korio gigikunuka etekiria ngoro ngikiria ngo ngicokereria na atongoria tumurike gatheti na nguikiria na rugano rurio haha gatheti ni ya The Daily Nation irauga address our concerns or we go on strike. Once Dr. Marigitari ni ndonire muthenya waira makiheana mukana magakiuga maundu maria marekorwo makiandikithia ni marorwo na ihenya kwaga uguo ni magokorwo magigithie thiini wa mugomo na ucio niguo uge wa oreke tumurike urocio na ngicokeria ni ngo murika we back page thiini wa gatheti ino no reke twambe tumurike uria tabukini andiki aito a mohoro na thutha ucio ngorwo gigicokereria tukimurika gatheti ucio ni wamuthi tugathiire mitambo. Ona thengia wa ugima wa mwiri gukorwo uri wa bata makiria hari muingi, thirikari ni utirikite undu uria ucungiriirie marigitari kuiga miro yao thi na kururungana umuthi makiambiriria muthafara wao na ugima wa mwiri kuria na minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha guku makiuga ni manogetio ni ciraniro citagakinyanirio ni thirikari. I have the petition with me and I want to agree with you that the status of health in this country needs improvement. That is a fact. That the issues that you have raised here are statements of fact. We are on the same page. We are on the same page. So what you need to do is to allow us to go through these petitions. Thank you. And you know that the stakeholders of healthcare is not just the Ministry of Health. We have that I have to avail this document to. Then we come to a table, sit and discuss and provide a solution. Ona kuona wirutiri wa marigitari hari guthara mioyo na gutunyukithia arwaru moko-ini makwa gogima mwega wa mwiri ni wa kuonekana, thirikari ni yonanitie kuhingira maitho amu kwa muhiano makiria ma marigitari ngiri inya matire mandikwo mawira wagi wa dawa mathibitari-ini undu uria mioyo yao guku angi magithie kahinda ka mieri 3 matari mariho mishara yao undu uria macungirire kuiga miro yao thi gutetera kihoto kia undu na kia arwaru. We are particularly concerned about the severe shortage of human resource, inadequate availability of essential drugs, and the chronic shortage of medical supplies in the public facilities. These challenges have significantly compromised the ability of our overburdened and demotivated to deliver the effective and timely medical services to the citizens of our nation. I think that is very clear on this is an example of what is happening, Mama Lucy. Doctors being engaged on locum, and 3 months down the line, the county has not paid them. Kuna urubuya wa sekta ya ugima wa mwiri watigeirwo thirikari cia county na gicunji kinene thutha wa ugayani wa mahinya, marigitari maugite kiria kiagani ni ugumania kuria mendekithini mao mahoete thirikari nene ire thirikari ya county itige kumahuthira uru undu umwe na kume hamwe na kwandika arigitani mathibitari-ini kuna kwina unyihu wa marigitari mathibitari-ini mao. Of unemployed doctors, the suffering of healthcare workers was not devolved. We are also aware and want to condemn that what was devolved is corruption. What was devolved is the numerous sexual harassment to our young colleagues by the county public service boards. Muthafara wa arigitani aya maiyuirwo ni ruo ni uthire na mbere na gukinyirio muikariri no iguru wabici-ini yake kuri
oho no urugamiriri wa kanjo ino wamukira mendekithia mao matano maria marongoreirio muno mirurungano-ini ino yao. Receive this petition on their behalf and trust us that we will be giving them this petition to consider within the day and respond to the issues that are in the petition. Umani ati tirita ria mbere ona kana ria keri madagitari gukorwo magomete guku bururi-ini kuria umuthi marurunganite na kunengerana mendekithia mao kuri atongoria ao makimahe kahinda ga ciumia igiri gukorwo mamarumbuitie na wona kwaga uguo matigukorwo na undu ungi otiga gutiganiria mawira mao na gucokereria mirurungano ino. Kiribotera Muthingi TV ndi wabici-ini ya muikariri giti wa kanjo ya magavana muciĩ-ini munene wa Nairobi. Riakwa ni Maina wa Mucwe. Twacokereria tuingire imwe kwa imwe hari kumurika ngathĩti rucini rwa umuthi na ndina ngatha ndongoria kuma kaunti ya Kiambu ikirikuo ni agutwira na ndimunyite ogeni muno akigemete wagemete. Karibu sana. Asante sana. Mundu gwitwa Lydia Jerry twakena kunyitanira nawe. Thank you muno. Yes, thank you Muthoni. And nigenaga yukatukatereta nawe niguo na ngeithia andu aitu a Kenya o haria maruma haria ona meja wa Kenya njoke ngeithie andu agitu Kiambu ndimere ona bia ugwika mutheri ugate baada ya dhiki faraja uguo tuikare twina imani ati maundu ni mekwagira niguo ona twarira tukikurira forever. Yes, na njuge ndina thayo na nigenete ni Ngai ni undu wa kuhe muthenya uyu njui ni kiama gukorwo mundu emwe muthenya wa muthi. true. na nigena njuka guku ciotana. Yes, ona ithuĩ tukenaga muno na tukunyitia ogeni oro rĩngĩ muthenya umuthi tukunguagira ngatha niguo no ũrĩa takĩrĩ na chocolate nĩ Joanna kĩrĩa chocolate na rĩa chocolate nyingĩ gũkũ na ngagĩkena muno thano cio no akiga atumia rĩ twakaga koguo twake bũrũri na twake mĩciĩ itũ. Oh yes, na twake ona mawabici kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra. Nĩma. Yes. Asante sana. Tukumurika ngathĩti nĩ njũĩ ikereka rĩa kerĩ nĩtũrĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩũria kiumaho kĩnene mũno kia picking the pieces after shattered dreams o nĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na teen pregnancy na nĩ njigua ngoro yaku ĩkĩrĩ atumia ine na ciana cia tũirĩtu ĩni thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu wanakĩrirũkia bendera kia women rep na iroto icio cikĩrĩ oho no nĩ tũkũreka maũndũ maya tũkĩmũrĩke nĩ tondũ nĩ makwena kĩeha na kwĩna mbu mĩciĩ-inĩ utogokire na mbu Kiambu no nĩ ũgwĩtwĩra ya kaunti. Ngathĩti ya The Daily Nation iramũrĩka Ruto at 1 nerauga it's a bag of mixed fortunes for Kenya Kwanza at it marks 1 year in the office. Rĩngĩ tũtanarika ngathĩti-inĩ rĩ mũthenya ũtawo mũthĩ President William Ruto nĩ ehĩtithirio na kumanagia hau agĩkĩambĩrĩria wĩra. Ungiuga atia rĩu mwaka wĩkindĩrĩka ũmũthĩ rĩ? Yes. Ingĩrora kana nĩ kũreka ũthuthuria ũrĩa wĩra ũrĩa mũthuri ũcio arutĩte ndĩrona 90% ya mawĩra marĩa arutĩte rĩ kana marĩa aretĩĩra kũruta rĩ nĩ marĩa mangĩtwo nĩ the former president. Koguo akorwo he project yakoretwo ĩtigarĩtie hanini ĩyo nĩyo ndĩrona agĩteng'erania nayo kũmĩ launch nĩgetha ĩkĩmuongerere marks. No ũndũ njugaga Akenya nĩ ĩtia kĩndũ. Yes. Kiambu wa launch nyamo project yambĩrĩirio nĩ Uhuru andũ nĩ mamenyarĩirie na njuge atĩ well no nĩ tuge nĩ arutĩte wĩra but nĩ ingĩmũhe ta a quarter of percent ya ũrĩa angĩkorwo arutĩte tondũ rĩu thĩna wao na thĩna ũrĩa mũnene matirĩ matiga siasa. I still say that matirĩ matiga siasa matũraga marongoreirio o maũndũ marĩa ni njugaga a good leader agĩrwo gũkorwo agĩkira na arute wĩra na wĩra nĩguo wĩyaragia kanua gũtirĩ hĩndĩ gagatũma ũoneke ta ũrutĩte wĩra no wĩra nĩ wĩyaragia tondũ wauma haha ũthiĩ kũruta Nyĩrĩ nĩ ũkũigua ũrĩa andũ anakũu marauga marauga gũkũ ona gũtirĩ ũndũ no launching ya indo ici ciokire igĩkwo you know. Koguo niĩ hakwa rĩ
he has to style up and pull up his socks nigetha arutire andu wira na wira ni wiyaragia areke wira wake wiyari. Okay. Tondu riu ni mabetie bara cia ciama instead of gukorwo makiruta wira uria wagirire ri mara ni baba mara ni nako mara you know ni siasa ona haria marugama no nginya mari siasa nuko na mareraga baba ati ashunga haha meeting ira you know some of these things you don't have to talk as a leader na toni muoire gitiri na baba ni amuhete time area. I think the word baba get out of their mind na ma concentrate todo na event no gaga twaigua makihana ta maracoko thutha ino githie ground okuigua mundu agiuga utire thirikari undu ireka todo ono ndura mangikite ni gucenjia ko ni mageretie na gucenjia prices cia indori at least how ni homu hahutia mu Kenya neguo gatheti rauga atiriri on this day last year Uda William took the office Kenya's fifth. He had made many promises and made some more. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi says the president has kept them and is continuing to. But for many Kenyans, the hard times are still here. Kurigano thuthuria rakorirwo gikwo ni ruhonge rwa Infotrack rurauga atiriri President William Ruto ni akoretwo akiruta wira na gicunji kiega arakorirwo akiheo 55% na deputy 47. No gatheti mbere ikarikira thiini wa cabinet secretary gukoneka cabinet secretary ro raruta wira no hetwo gicunji kinene ona gigakira president ni ogwitwo Kithure Kindiki. He was rated the best. You agree no go? Kaniko the docket yake kwa okay, the docket is ena maundu maingi ego kundu andu marongoragiria muno tire at least not tuge maundu ti moru uguo zware ndira mauga ni mekuhingura borders na ki but maundu ti moru uguo na riu ri mundu angioneka tararia muno ri ona tari uri aratengerire maybe kurorohoro wa passport na ndu heri mamundu onago tararuta wira but I would say the same, at least he's trying. He's one of the guys that we can say tugiuga ati ni ageretie muno no matige hore githuri. Okay, they are still far. Haya tukurora macio ni ndirona interview ya mundu gwitwa Musalia Mudavadi haha gikiri police brutality agaithe na bena gucokia horo wigie kumurika utongoria wake Ruto at 1 na haha niho ngoda tumurikie horo wigie Infotrack page 4 katika 65% yaya maronania itomisia negweketwo itomisia aya matoma mauge president akinyetie the 55% niki maruga gitumi kinene ri ni cost of living 65%, but the rising cost of living should be prioritized by the otogwo wauga thogora wa muturire uri iguru muno. Haya nituke kuri atongoria aria nao marakioneka makirutite wira those who are rated as having an average performance Kenya beriria na haha iguru aria marutite wira. Kithure Kindiki was rated the best performer with 59%. Agacokererwo ni mwena wa githomo nakio nikioneka gikirio mbere muno mundu gwitwo Ezekiel Machogu na 55%. The third best performing cabinet secretaries were transport na 53%. Gowachokererwo na Midhika Linturi na 53%. Agriculture National Ministry koragwo ire very powerful ciothe koguo gagikiona ona mundu gwitwo Susan Kumicha riho na 53%. Naregura kirikana those who are rated as having an average performance ni hari Adan Duale, Ababu na Mwamba wa sport. Adan Duale ni wa defense, Babu na Mwamba wa sports, Eliud Awalo wa ICT, Alfred Mutua foreign affairs. Gutagira kuona hari Moses Kuria akiri ona ni weterera unje ona ni weterera wa trade weterera buno diramuona unfortunately dakire haha kinya hacio mari average tondu Penina Malonza niwe wa tourism na Elis Wahome wa mai. The rest of the cabinet secretaries are in the red with a rating of D. Ego mara heo kinya D for dog. Moses Kuria Duliro, you know he's my good friend. Ende shiritie ne kuruta wira.
but I don't know what has happened to him. Na ena doketi ya bata muno. Doketi no erarora maundu ma uthii wa na mbere wa guku. Very true. Yeah, so die niki gitumite akorwe na hau thutha. Andu aitu a Mount Kenya die niki maikirite uguo tondu ndirona tari andu eri hau na Alice na mundu retwo Kithure. Yes. Acio mena ndiriu na thiri acio ma performance niho Moses Kuria Mari na Rebecca Miano ado aya cooperative na do the yani. Yeah, so I think Moses Kuria, we had hope in him. Na ndakaende andu makue ngoro tondu twaugire kaitu niga githurwo tugikihora horera ngoro hanini. But I think he should do something about his work. Otherwise niturari na hope nake muno bwana Moses Kuria. Yeah, atotikiwe kana anyway. I believe in infrastructure ni demahe to 70%. One meka wira wao. Okay. Yeah. Tugikione cio ni thuthuria tukimurika Ruto at 1. Tugithi page 6 gati ya the Daily Nation irauga sugar prices have gone up by 61.4%, beans by 27.9%, maize flour 9.6%, cooking oil 18.5%. Na nirona ici ndio ya basic needs. Ende twaingira riko-ini ria ona kinyamugi kana mukenya wothe ici ni indo iria itagaga. Na niguo nicio ina goro. Na ni ona ndeciririe thikari ino yo yari maundu ma no andu mariraga kuma tene. Yes. Riu handu ha ona kabe kirugamire hari ere ani ndiraugaga kabe kirugamire hari ere ona ko ne muturi. Yes, don't know why no we hari but no riu ugithio kiongererekaga ri maundu marahutia mukenya. Na nikio turauga atiri ona ko thirikari na iraruta wiri ko such big needs irahota kurorwo muno ri na maundu macio nimo matumaga thirikari onekete tararuta wira uguo mangihota kurongoreria undu ta ucio ore basic mundu wothe hutia mundu wothe ngiruga irio tari ruta ndungiruga itari na mutucio na those are basic sukari ni ukio and you see wega ni ati ni undu uria umakagia ri no tukiuga atiri import ni kigite goro ri dora iguru kana iguru ungirora icio the ikota kita shukari ri ikindu gikuraga guku bururi marakiuga go bata ndikane guki fertilizer ya nyamu ya kuthondeka ya shukari maundu ma shukari no iganda ta ici cingire kurorwo ri riu ri I think thirikari ni politicizaga muno horo wa iganda and especially ya shukari ndu magithie kuhoya kura na kumaragiriria uhoro wa kari wa shukari. I think they should act on it tondu shukari the tuingie ko import koroni mararora maundu ma factories cia shukari. So I think they are still very far na nimekwenda ici indo inginyiha hindo niguo andu mangeria kuga ni mararuta wira but ungeria gutwira uhoro wa maundu mangiri na ndurahota kurora mwananchi wa kawaida kiria agirirwo kuhe ukorwa akihuthira o muthenya to ici ni indo iria tuhuthagira o munyari then andu no mage kuona wira uria muraruta. Riu nona hau ni harahutia nginya Moses Kuria ni harahutia ministry. They have to take care. Yes. National Bureau of Statistics maruga shukari niguo muno roneko thiete iguru na gutama kuruga na mutu wa bebe. Further, the cost of 50 units of electricity has jumped by 68.7%. Uone kugate ungikorwo ni tu units uragura twa thitima twa 300 ukaheo ni njirega kugura uguo haha na ndio ndahirwo igana gwicia ndahirwo 10 ni kuga ungiagurire then before cia 300 ngiaheagwo ta 20 kugwiro kana nuthu no kono cio ni undu ukirehete thina muno thitima ni hutaga na njira nene muno makiria igathie na mbere kauga atiriri ngathiti that cooking gas has also gone up by 12.7% and diesel by 18%. Yani indo ciothe otogura uga ihutagia and you see gas ni wagirwo kwa gukira mutungi to mutungi I don't think they must no gas ni agirwo gukorwo kirorwo tondu iyo ni andu maratumia tungitwika ati ni tugucokerera kwanjiria kuruga na maguta matawa wakirikana irio icio uria cianungaga we tugiciria those days tukigirwa ngeja kuga ni tukwanjia kuruga na makara tondu kwa makara ona manoraga andu ingi niyo andu magana na mara but I remember ona kimenyaga niki ngirugo ndi nyumba ugure ndi ndaikaraga single room ri
ni kinyire handu ngeja ndiramenya ni makara maria ndiraruga namo. You know, it's also dangerous to us. Uguo ni guturorera atiriri kurora uhoro wa gas, or those are the things that they keep talking about. Nema nire matia nicio ciekire campaign ndo iria ciekire campaign nacio ri matirore niguo the cost of living. Asante, thengio muno. Reke tunyitanire na njamba ino ya korotindire wa studio. Karibu sana. Asante sana. Ni twakena kunyitanira nawe rucini rwa muthige kuririkania maritwa tamurika ngatheti tukiroraga President Ruto. Thengio Muthoni ni njitagwo Muturi no kuya gwito Kiambu gakenania Muturi wadi na gutirita kuria munari mutheni makwa. Karibuni sana. Gwiciria hana muracio motatira ndinacerwo na uru. Gwiciria economy Ruto etwane thiete nare muno. Andu makagura ngari nyingi ukagia jamu na ni maragutira maguta wega ngakiuna ya economy ni iragikura ate ni marahota ate okay manga ndekana gwiciria andu ni marahota ku afford maguta na magakingi habara tugakiuga no wega hindi ciothe maendeleo tutithuraga maendeleo hindi ya magioka ni haya uga ni maragura maguta wega ndikeka wina ngatheti iriko to ngatheti ira ndena tukimurika Ruto at 1 ira opposite nito waigiro ria ndakoro ndauga atiriri. Further, the cost of 50 units of electricity has jumped by 68% and the cooking gas has gone up by 12% and diesel by 18%. Ona ni cost of living mamwe maria maraikio kiara muno no ringi twambiririe woni waku ni uriku tukiuga horo wigi President Ruto at 1 ehitithirio muthenya tawo mothe 365 days ago. Gwiciria korwo mundu ni celebrateaga birthday omothe no tuge ni birthday ya William mena Gachagua, the president and the deputy president, na ukoretwo mwaka wa ups and downs. Gwiciria reflection ina twagiro gukorwo tugikania ati nega mundu gutara thabari iria okite na tani ngoragwo ndi member wa UDA, ndi life member wa kiama kia UDA na thabari iria tukite ni thabari ndaya na ikinya ria twanjirie nario ni wega kuona ati hindi ria William Ruto oye thirikari twari na irima rinene muno in terms of thiri na nitwete hidi nene muno nigetha thiri ucio fe kurihika na tutire tutingiwa economy ni kurite uria tondu kora irima undu wa mbere mundu ambaga gutiga kwenja ukamenya uria kuihuria irima nigetha hote ru kuingira haria andu aciaca mamitaga ground nigetha hote kuru gukorwo iguru wa ground riu no njuge in that one year the president ni ahotete guthikathika irima riria twakorete na riari irikue arataria itu metagwo brothers wona mageithania gwiciria mageithanirie magituingira mihuko makeba makiruta ruta indo riu nicio turageria gucokia na niturutite wira no njuge out of 100% on mwaka wa mbere no njuge Ruto at 1 no dimahe out of 10 no dimahe 6 na agikorwo mundu raheo 6 na mwaka wa mbere ni kuga by the time turakinya riu mwaka wa gatatu guo mwaka wa kana gwiciria tugakorwo na 11 out of 10 no reke ndige kwihuhira coro tukigwa mawoni ma Lydia haha tukigwa mawoni ma Lydia tondu tukiuga Ruto at 1 kurio maundu mamwe uga mamwe maramugumira wa mbere ari tondu tocio wa cost of living na ndakena gukigwa mumite county imwe na ni governor wako ni governor wako ni wega riu tugithite wega tugithii uguo ri Ruto at 1 ri ndurona kuri na mathina mangi marakimugumira ni tondu ni gukire ona kugucio na the ni tukuingira horo wigi counties ono nacio tutiriganiro ni kuhutia turakorio na tukigwira devolution at 10 tukona moritu maria koretwo namo na maundu maria megerehete
no ndikuga icio nĩ inyuĩ mũkũnjĩra no reke tũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ thĩna ũngĩ acemanĩtie naguo rĩu twĩ handũ hamwe na nĩ thengio mũno nĩ gũkĩnyitana nawe mũturi wa nduthi na nduthi ciumĩte kũ rĩtwa nduthi ndĩrokanĩra ha ndanjĩtie na boda boda njugire thabarĩ nĩ ndaya teno ya William Ruto ngĩthiĩ ũguo gĩkĩhingũra kĩganda gĩakwa gĩa gũkĩa assemble nduthi ngĩendagia hau nĩho rĩtwa mũturi wa nduthi rĩaumire kwa hivyo boda boda na rĩu ona rĩu tumĩte rĩu boda thiĩte electric rĩu ũrĩa tũrorete na gakino maendeleo rĩtwa mũturi wa nduthi rĩaumire no rĩtwa na rĩ gĩbandĩ-inĩ actually andũ manjĩta mũturi wa nduthi mũno rĩ ngĩona rĩu ona rĩrĩa ndahetwo rĩ athomia njata hĩndĩ ĩrĩa maheire rĩtwa ngĩona ta handũ matambĩte kuona kidogo ngĩongerera hau ha nduthi uko na nyota haya nĩ wega mũno gatheti gĩthiĩ na mbere rauga atĩrĩrĩ exactly near later yesterday the shilling exchanged at 146.36 units against the dollar and 157 units against the euro, according to the official Central Bank of Kenya CBK records, shedding value by 21.6% and 30.2% against the dollar and the euro respectively. Kuongerekana kwa dola ni kuhutetia hao? Yes. My friend adoga mako bilima. Leriku. Mako lile makimaku. Akoto mageti. Wewe reu. Leriku. Tari ule my sister. Yes. Tukire twa gukora guku. Niguo. Nema. No aya muraruta wira na uri. No mauge ati nigo kama gukora. Koguo ri andu aya itu ri aya aitu auda ri. Niki ngituma metetere ati ni ta mari nja wa thirikari. Matuaga atiriri ithu tutiari ko ni irima twakwo. Gachagua ari MP tetiguo Amathira. Yes. Uyu ungi ari deputy president second in command. No ni makorire irima. No ejire tigao. Na nio mejire through corruption, through so many things. Na ni moyo uguo. Tigate muhurai ni my governor and mwete giteo muno. But what I would say no gwa rauga ni kiuria kiega tondu ni mari thirikari ne they were there na matire undu mangituiguithia in very powerful positions. Yes. Na at their position re ni mangiahotete kuruta wira ri makiuga ni gwikio maikirio nja kana ki utiri undu tocio nio meikirie nja makianjiria guthii kindu twetaga gutangatanga na ku maikiro gitangata kura. Anyway, this 1 year ni matige gutwirana kanwa ni meke na shiko reke indo cirie na raithi reke gwire Muthoni umuthi utangiria ndungihota guikara rucio ungithie thiku cigana utarite ni uinuka na nikio uiguaga nginya cakahora kuria mundu athiaga ati ni fast ni ureka wathiete kahoro gathi kumagaraga na ni onire andu aria mararutirwo ku niki ni ngaragu koguo ri ni wambiri tu na tutingiaci mugo koguo ri angikorwo ni marenda andu mature muoyo ri tondu ni ndiratara andu aria Muthoni mahuragira thimu o muthenya. Yes. Waragia na mundu awe mimi hata tujakula nitumie tukaunga ayo mutumia ungi uranyandikire arahurire thimu ena ciana thate cia thukuru anjirire ni Lydia gukwira waga gutuma mutu tha ici kana one tukiruga ngimere okurehe ciana ici kurara itarite na ni ciana nini. So what I'm trying to say ni kuri na issues nyingi itarariririo ni matige kwihura githuri ni marute wira na marore ko niki kiratuma marute mawira maria mangi marerwo me iguru makariganirwo ni cost of living ndio nio magirio kurora ya mbere oni mguo ma concentrate maugi atiriri gutiri wira ungi tukuruta ona reke tutige gwa kabara no mauga batire ya kabara netrake kadionete let them not concentrate on other things marute wira uria ukurehe cost of living nithi nona maratulete matuite cia fertilizer iyo ndio ritwa ya dama nickname ni ritwa na thirikari ya fertilizer you see ta hende yake bakire fertilizer ari tuhu utigo gothe murihagia icio no maciringi muiko ikurukitie but anyway reke ni ndira insist tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ ground andũ auda no mari kuria no na nginya riu ni manjitie nginya bara ya ciama
handu hama concentrate na kurutira andu wira. Thank you muno Lydia. Wadirikania ira research irandikitwo ngatheti-ini imwe very interesting ironanagia airetu aingĩ gĩtũmi kĩrĩa marathie kuri athuri kana mababa kana kwiendia kana thũgũrĩo nĩ irio cia nda. It was a sad but very interesting research ya kuona ni irio cia nda nĩcio iratũma meke maũndũ ta maũndũ tuona corona situation no igwa iretu amekaga maũndũ maya nigetha maheo sanitary towels na maũndũ macio basic needs rĩu nĩ irio cia nda. Muturi Lydia narauga cost of living, which is very true, nĩ maũndũ matangĩkanĩka reke njuge atĩrĩrĩ, the cost of living nĩma gũtirĩ mũndũ ũtarakaya, ona niĩ no ndĩrakaya, no ũrĩa rĩu rĩmwe wĩta mũtongoria no ũkaire atongoria enzako to ndũrĩgĩkaya ũcoke macinani ũgetia andũ indo. Rĩu rĩmwe ndakaya nĩ ngwĩra Lydia njikarĩte ũndũ mũna na mũna na tũrĩa tũrabara iria tũgĩthiĩte nĩ akũnji cost of living nĩ affect andũ othe, ti ũndũ atĩ tũngĩhitha mũtwe torĩa nyaga ihithaga mũtwe mũthanga-inĩ. It's something that is there na nĩ tũĩ cost of living igũrũ. No njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno twekaga finance bill ya 2023 rĩ nĩ yahũrĩtwo mũno na nĩ yahũrĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi ndiganu. No one of the proposal ira yari finance which is a law now ni kweheria 16% uhoro wigie gasi. Koguo gasi ru uria turakugwa agikorwo ni tureka message tutendete kuonania ati gasi yathira tondu imwe thiraga riria muhuko utari kindu ni no tuko riu gasi ni gwagwita no ikugwa makiria ona korwo twereirwo mutungi. Nĩ kumenya atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ magũraga mũtũngi wa gasi tondũ rĩu mũndũ ta niĩ rĩ niĩ ndiracenjia mũtũngi ũrĩa hũthagĩra gwakwa ndũgũcenjio. Kumenya ũngĩrora statistics cia andũ arĩa maingĩraga campus so far andũ hakuhĩ 500,000 500,000 nĩo maingĩraga campus na acio no macoka makauma hĩndĩ ĩno marĩkia gũthoma na nĩo mathiaga kwanjĩrĩria mũtũrĩre. Rĩu acio nĩo magũraga mũtũngi wa gasi for the first time na rĩu andũ arĩa me technical colleges na kĩ na rĩu he mũndũ ũkiumire gĩcagi agĩũka Nairobi anjĩrĩria maica na rĩu nĩ wega acio nao tũmarore tondũ cost yao tũngĩmambatĩria mũno nĩ mekũremwo kwanjĩrĩria. No wega ona mũtũngi ũkamenya aria maramba kiondo then kuma hau ri no makadara thirikari haria iraruta wira wega na matindihite kumahuhira coro na matatu kana mutungi cigana ni kugwa tondu hena kambuni njeru iroka uria gwathiite ni riri ni wega tukaragia mabũrũri ũyũ nĩ ũrĩ itang'a nyingĩ na itang'a cia kwĩenda na wona meenda ri andũ a wenji no kuri wona manyitana marĩ atatũ guo magacira tondu nĩ ithuĩ tũthondekaga mũtũngi wa gasi rĩ tũkũrĩhia bei ĩno. Na mũronire Communication Authority of Kenya mũthenya ũngĩ kĩhũra faini kambuni iria ciendagia steel tondu manyitanaga nĩ ũhĩndĩ mũtheri wona manyitana rĩ makadecide ũrĩa mekwendia raw material indo ikagĩa goro. Ũhoro wĩgiĩ irio rĩ nĩ wega njuge tondu irio nĩ cost of living. You know ũngĩrora budget ya Mũkenya rĩ it's very unfortunate that harĩ gĩcunjĩ kĩa igana na nĩũndũ wa fertilizer ĩno especially kũrĩa twĩtaga bread basket tondu ndiũĩ nĩ hatũmire Kenya atĩ no mwaga tũrĩe ngima na tondu hau niho twekorire rĩ for the first time rĩu nĩ tũhotete kũgetha mbembe wega mũno ona nĩ tũkuona mbembe cia strategic reserves. Koguo rĩu mũndũ na rĩmwe tondu ithuĩ tũikaraga Nairobi tũtiotaga gũthiĩ gĩthĩi rĩmwe na rĩmwe no a majority of andũ arĩa aingĩ maikaraga rural areas aingĩ o matwaraga gorogoro ugatwara gorogoro gĩthĩi ugatheithia mũtu rĩu andũ aingĩ nĩ mekuona irio rĩu nao Lydia nĩ mũrĩmi nĩ ekũrĩma nyeni ona konde gũkioya subsidized fertilizer koguo bei ya irio nĩ kũgwa tondũ irio nĩ igũkorwo ciĩ nyingĩ na rĩu thĩna wĩrĩrĩ otorĩa rĩngĩ ngĩigua Madam Lydia arauga kiugo kĩu nĩ ikũgwa rĩ nĩ kĩarĩrĩ irio ihinda inene ororia tondu riu twiragwo tutafanya nĩ ngũkwĩra twambire na kutenga twambire na kutenga korwo no
Aikono ririkane wega twambirie na kutenga tondu finance kire finance act ini mweri ukite in the next 2 months ri ni ukuona bei ya irio ikianjia kugwa na ikwanjia kugwa tondu riri andu ni magethete na hindi ciothe ri itagwo demand and supply supply ya irio igikorwo nyingi ri price ni waga ni undu wa kindu gitagwo market forces koguo ni thina wa thirikari no yanjirie wona twanjia uguo ri arataridia magitugiriria muno na ndirauga nia maugiriria thirikari muno ri ukiamba kurema kurute kawira no riu tondu ni mahora horerete ni matikite gukundanira ni turathire keheri-ini kwaria turanyuanira kombe kia mai mutamake ona moda time ni tukumuongerera ya kwaria na kunywa mai tukunywa mai piu mutikaigwe mwena wa siwasi na mai ni maingi mwendaga no riu tondu hena atmosphere hindi ciothe ri ona tariu ingikorwo tariu go demo ne gwetha kairetu ga kuhikia ri na tugusindanaga na njambe ngi ri njoke kairetu kanjitikire kahikire ingithie gwakwa hinge murango na njambe no ingitinde hau ikiringaringari he maundu marirema iyo rucini akandokira kuningira aturage hau murango-ini ri he maundu ndiriremwo ni gwika urekereria kairetu gegikoe asa ndikirekia we gukanyita ri ndogetikira ona nini kurekia na hau niho turi ubatie kundirira atia tondu ni uraringaringirwo murango na ukiri nako asa ni turakiririe ati nturerire jakande atiriri tuiretu ni tuingi to ucio to ni nyitete ri ni kwenda guidance and counseling athiaririo ni getherwo ahikini aingi to muhako ucio na riu guidance and counseling ni irathie na mbere na niona ni mahorerete riu ni metikirite gatheti page 7 tikuhoreru erauga atiriri ni twarikania na Ruto atwani twambikia ndio gatheti irauga atia haha first page the battle kola mwino ya mwino ngarere Ruto 1 year later how he compares with Uhuru Kibaki tuko compare nigatha wona tikuhoreru ri erauga Raila to make major announcement on bipartisan dialogue Azimio leader Raila Odinga is set to make major announcement on the ongoing bipartisan talks amid growing claims that President William Ruto's camp is frustrating the negotiations. Ugiuga ati aridia riu ukoragwo thini wa Azimio mandore leader wa andu aya etagwo Icung'wa wale akamba agatira mucemani wabangitwo tene. You see, these people are not serious. Number one, ni mara complain makauga time ndi enough. And you know what? Marageria ku buy time. Ma buy time nigetha riri undu uriganire. Nona, rĩu ũngĩkorwo warĩ na boyfriend mwatiganire rĩ with the time rĩ nĩ athia umĩte out of you ũmũheaga time tu ugathi ũkarigane ona kwarĩ na mũndũ wetagwo Kamau na areganga block na wathi ũguo nginya ũgabloka na ũgakinya handũ one block tondũ nĩ wariganĩirwo nĩwe rĩu athuri aya a UDA rĩ ũrĩa marenda rĩ nĩ marenda tũriganĩrwo so they want to buy more time and frustration arabu rĩ utinda makiaria hau makauga ati ni macemanire na mutongoria witu ati kiria mutongoria ndaga ni marikanirie nake ri na hindi yo ni deputy president urari oguo ri do you know no tari kindu endaga you see whatever the case all mundu ni ari interest ciake that is one but mainly as the Azimio ri hario maundu maria meritwo na ni macio mathiete ku discuss riu ri ni marathiete ku discuss no mara put off na gukunja makiugaga mutheni twacemanirie nake na tukirikania na no murauga atiriri bipartisan muheo time tikuonania these people are not honest na ni to realize atiriri andu ati honest matirenda bipartisan ni ku waste time and na niro ihinda inene marenda turiganirwo to give up tondu ni mari and I know a few of the people in the nini have given up tondu riu ri atwerirwo ni twathie twaranirie ri no amenya ko mundu o uguo kiundu kiu githia githirite ti power ria turari nayo hau mbere ria kana vigo ria turari nayo ya ikiambiriria ri no nginya korwo ni rathie thi
na andu magathi uguo ona ri mundu akona cost of living niyo irakugia ringi ona andu acio ni tuyo na marathiaga maandamano ri you see ona makinya handu makaigua ni marahinyiririka because they are not genuine babara tangathe kiria arenda oko ni undu uthire kuri undu major gukorwo kiana right to make major announcement they can make announcement here tutiramenya ni iriku then we follow tutingege sinora ta gukorwo ri announcement no my partisan ire ari ndu yona no mbeca cia muingi marari aku masitting allowance maikara thi kuma kiriaga ri nimo maingi koguo ri tikabe ikirike tumenyage gutie no ndu urariririo iforo na njireke hana kwanirira ke nduru we ukirikia maine na niwe no kwanirira horo utigane onaguo tondu I mean my assumption is realize atiriri gutire undu mwega ukumira na miario na ni maranjia nginya kuhura nginya aria matwikite ta leaders itu no maigwa makihurwo ku thiini akorwo ni mundu ta majority leader uria ungi hana tari we the leader of that thing ni arathia agatira mucemani ucio ndikuonania ndari na interest na ni we no ora express riri mwena wao uria kurathie you know he's the one leading the group koguo ri expression yake ri akana image yake kana uria ara present uhoro uyu ri turamenya kana andu a serious kama matiri serious okay yeah ni mane kuonera ikara kae hi ona ndakiriganirwo ni kwari undu toyo ndigatha tuke mwena-ini waku bwana Muthoni. The meeting was attended andu aria mari mucemanio-ini uyu retwo ni crisis meeting marari mathakarua wa kiama kia NAC ni kurari Kakamega Governor Wycliffe Oparanya, former Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya, among others. The 5-member negotiations team led by Wiper Kalonzo Musyoka and the 4 members of the technical team led by Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni were also in attendance. Haha kienda gatheti kauga atiriri. The talks team briefed the coalition leadership on the progress and alleged that the ruling alliance, which is Kenya Kwanza, appears to be taking instruction from external forces. External forces. Ni wega njuge angikorwo he mundu uhotete horo wa siasa Kenya kwendia guoya ni mundu gwitwo former prime minister Raila. No riu thina ni ati this time thoko ya guoya ni thirite na gutire mundu uragura na ni wega tukamwira gwaguo hatharani tondu mundu anarumwo ni nyoka ona akarurigia gathithimukwo aririkana handu haria na Raila uria tuonetie ni tu riu ni tu hatire tactic jeru ya guka nayo tondu ni woria lead ati what Raila ni atia ino major announcement igukorwo iki gutire undu ungi gutire recourse ingi atie nayo ya major announcement recourse iri igukorwo nayo ri ni kuga macoke maandamano maingire duka cia andu maiye mafuje biashara cia andu maparalyze horo wigie transport gutire ati nuclear no amenya ati tugietereire undu mugeni uguka tumenye ati ruo ni undu mweru niguo roka gutire undu ungi twetereire no wega njuge atiriri niguo yarendia gutire talks igusambaratika tondu wa mbere Kalonzo ruwe no ndu wa gwika ena handu angiroka ena handu angiaririria Kioni ni wona kuma riu etwo bipartisan ndekiraga thufuria mutwe riu ekiraga thuti na tai agaikara akanywa cai wa thaa 4 akaria ranji akanywa cai wa thaa 10 inasare gikinya kayoka bahasa matingicoka bara riu ona lidia gire kanya aigire kuria bipartisan oyo ara present leader wake the president na deputy Gachagua that is what they are doing ni ko waste time ndenda tuikiria marato waste time na tutikwenda ku waste haya ndenda tuikirie tugicokereria tugutindika kuma hau twakinyia tuone the major announcement ino gukorwo kiandirirwo ni mutongoria uyu na ni tondu marari na a crisis meeting gatheti chere niguo irauga ni announcement iriku ni gutwira woni waku ni uriku na ni thutha kahinda gatari kuraihu twambe turugie itharia thaa igiri twina Lydia Jerry ro hamwe na Muturi wa Nduthi kuma kuri account yake ya thutha kahinda gatari kuraihu turamurika Ruto at 1 otukimurika gatheti citu rucini rwa muthi na nizitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari reke turugie itharia thaa igiri